Barabara-inĩ ya kuma Kaharatĩ gũthiĩ Kĩgumo na Kangarĩ ĩrarĩ kanyanga kũrĩ ngari cia matatũ o tiga Kĩgumo Travelers. Nĩ ũndũ ũrathatĩtie ũkui mwena ũyũ kuona aikari matingĩronire ngari ya kũmakua gũkinyĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ. Na nĩ ngwenda gũcokeria borithi cia Murang'a County ngatho tondũ nĩ matwĩrire kwagĩa na thĩna o wothe tũmere na magatũnyitĩrĩra na magatũhũragĩra thimũ gũtũria. No rĩu mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Wilson Nyalwanga akiuga atĩ ikundi iria ikoretwo cikĩnyita itemi rĩa gũthararia ũkui gũkũ nĩ ikũhuka. Kuanzia leo hii barabara magari yote nafanya matatu yatafanya hii kazi kwa hii barabara. Kama serikali, barabara ni ya serikali, ni ya wananchi, si ndio? So hakuna mtu anaruhusu kusema ati hiyo barabara ndio watopareti. Kuanzia leo polisi watafanya na officers ya SACCOS. Akĩrugũria ũkui wa matatũ cia mũingĩ cia sacco ya Namuna GMT taũni-inĩ ya Kangarĩ, Nyalwanga nĩ ahete arũmĩrĩri a ikundi ici kanya ga gũtherenda mũkana ũrĩa ũkururĩirwo nĩ kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ gĩkĩ Patrick Lumumba. Ile criminal gangs nimekuja tangu nimetoka Murang'a, wale wanatembea katika barabara kwa stage, unaona wako mbili tatu. Ndugu yangu, kuanzia leo uache hiyo kazi. Iko kudeal na watu wazuri through software na watu wabaya iko njia ya kudeal nao through hardware. Sasa hiyo hardware yangu mimi ndio najua vile nitadeal nao. Wanasimamisha magari, magari inasimama na inaenda. Siku yenu ya mwisho ni leo. Ene sacco ici magĩikia mĩhũa kũrĩ maabitha a ũgitĩri igũrũ rĩgiĩ ũkui na mathĩna maguo. Gũtirĩ magerio mokĩte no nĩ ũndũ wa gũkorwo tũnyitĩrĩirwo mũno nĩ thirikari na gũthiĩ na mũtaratara wothe na gũkorwo na marũa mothe. Nao athii makĩiyũkia ũthiũ mwerũ wa ũkui gũkũ Kĩgumo kuona nĩ marathĩnĩkaga mũno nĩ mĩkuĩre. Rĩu maitho mothe ma ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a merekeirio gũkũ Kĩgumo kuona kana mĩtaratara ĩrĩa yarĩka kũigwo ya ũkui wa matatũ nĩ ĩkũrũmĩrĩrwo na makĩria itemi-inĩ rĩa kũhũrana na ikundi ngananie. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.